Ona gũtuĩka ataramu a gwethana na njanjo marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra njanjo ya COVID-19 nĩoneka, mũrimũ ũyũ no ũratamba, kuona rĩu Kenya ĩrĩ na arwaru angĩ erũ 648 na rĩu arwaru othe marakinyĩria 90,305. Andũ arĩa mahonete makĩheana mwĩhoko wa atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũrahonwo, kuona riboti ya mũthia kũrekererio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩmainie na COVID-19 ĩroiga andũ 1,060 nĩ mahonete, na rĩu gũkinyĩria andũ 71,200 arĩa othe bũrũri-inĩ matoretie mũrimũ ũyũ na kũhona. No ningĩ mũrimũ ũyũ no ũratoria, kuona o riboti-inĩ ĩno andũ 16 nĩ makuĩte, na rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na andũ 1,568 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Andũ 998 marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte makĩamũkĩra ũrigiti nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, no 7,848 marĩ mĩciĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti. Mũigana ũyũ ũkĩonania mũingĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere kũiga mĩtaratara ya kwĩgita mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa